we together? Yes. Yes. Now, what is a pronoun? Arutwo guothe bũrũri-inĩ magicokereria mĩhang'o ya mathomo kwambia mũthenya wa ũmũthĩ, na kũrĩa mathukuru maingĩ makoretwo matacũkĩtie makinya ma kũgacĩrithia ikĩro cia mathomo ta mĩako mĩagĩrĩru ya irathi, itĩ theru, thitima hamwe na maĩ ma gwĩthamba moko, na nĩguo gũkinyanĩria ũtheru harĩ kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa korona. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni maũndũ nĩ ngũrani, amu mbica ya mathukuru mathingũkangu na matarakenia maitho ma aciari hamwe na wagi wa maĩ nĩ mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire arutwo na gũkorwo magĩthinĩkania ũkinyanĩru wa gĩthomo mwena ũyũ. O ta kuma mwaka wa 1960 na kĩndũ history ũrĩa ndĩmĩiguaga tondũ ona ndiakĩrĩ mũciare, na kuma hĩndĩ ĩyo matuko macio rĩ cukuru ũyũ ũtũrĩte ũguo ũtariĩ. Ũhoro wa thukuru ũyũ kwaria ma nĩ thukuru ũkoragwo ũrĩ na thoni mũno, tondũ kũrĩa kũngĩ thukuru nĩ ũgĩthiaga ũkona nĩ irakwo na ũgakora nĩ kũrĩ na irathi njega, ona standard ya irathi ũkona no njega. Mbica nĩyo ĩno kuma thukuru ũmwe nginyanagia ũngĩ, kuma Baringo, Kimathomo, Kĩrĩa, Munyu Primary School, Karicheni Primary School. Wathiĩ hau nĩ ũkuona nĩ ũkũigua kĩeha kĩa ũrĩa kũraikarwo. Wathiĩ Kĩahuko Primary School, wathiĩ na kũrĩa Rũgongo Bellevue Primary School nĩ ũgũkora cikaire maũndũ, na kũrĩa mwena wa Ramuria hena cukuru nyingĩ ũgũkora ũrĩa ciraikarwo ti cukuru ũngĩenda gũkorwo cihana ũguo. Kimunyuru Primary School is also in a very sorry state, na cukuru icio ciothe wacirora ona Kĩgũrũ Primary, ta rĩu Kĩgũrũ Primary ĩrĩga gũthondekwo nĩ old student a cukuru ĩyo makageria kũmĩkĩra gũthondeka floor, tondũ ona floor nyingĩ cia macukuru macio nĩ cia tĩri citirĩ cia korogerwo. Nĩ irathi thũku mũno, ona nginya mũndũ wothe ũrahetũkĩra haha nginya mũndũ mũgeni nĩ ararigwo kaĩ tũtũraga Kenya ĩrĩkũ, nĩ gũkorwo ithuĩ ici cukuru iria ingĩ mĩena ĩrĩa ĩngĩ tũthiaga rĩ tuonaga cukuru thaka ciakĩtwo nĩ thirikari, thukuru kĩrorerwa, ithuĩ tukarigwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ witũ wa Kieni rĩ karĩ kĩ gĩathire na mbere. Ũgwati ũngĩ ũrĩa ũkũrĩire maitho arutwo na arutani mathukuru-inĩ maya atigana na korona na kũnyamario nĩ mĩrũri ya riũa, kũngĩũka kĩhuhũkanio kĩa mũiyũro kana huho nditũ, tũkerwo mĩtũrĩre yao othe ĩngĩkorwo ĩrĩ kĩgera-inĩ. Cukuru ĩno witũ nginya ũhoro wa maĩ wĩna thĩna mũno, na nĩ hĩndĩ ya korona, ciana ikaigua heho na nĩ hĩndĩ ya korona, kũrĩ na maũndũ marokania na heho megiĩ korona. Ithuĩ tukauga no Ngai ũngĩhota gũtũgitĩra na irathi ici citũ ihana ũguo, nĩ gũkorwo nginya mĩgitĩre ya korona tũtirĩ nayo. Gũkũ rĩ niĩ na ndigagwo atĩrĩrĩ, nyonaga Magoha akoragwo agĩthiĩ o thukuru iria irĩ taũni, no cio nyonaga ta aroraga, na rĩu marauga atĩrĩrĩ irathi maũndũ mothe thirikari nĩ harĩrĩirie, irathi ciana aciari matikamake, no ithuĩ nĩ tũraigua na kũmaka tondũ o ũguo muona thukuru ĩyo nginya maĩ no thĩna. Mũteti na mwonjoria Wachira wa Kieni arauga nĩ manogetio nĩ gũtũra metagwo nĩ mathukuru mahothanie wa ciringi na wa thendi cia mĩako. Rĩrĩ gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩamũkĩra kĩgĩna gĩa CDF o ta icigo iria ingĩ, kĩũria kĩnene arĩ kũrĩa mbeca icio ikoragwo igĩthiĩ. Hatarĩ nganja ĩyo nĩ failure ya member of parliament. Ndũngĩkorwo ũkĩheo mbeca cia CDF na president nĩ aramwĩra thiĩ mũrute wĩra, na handũ ha ũke ũrute wĩra ũrĩa wĩrĩtwo wĩke na mbeca cia CDF, no mawĩra mangĩ ũrambĩrĩria gwĩka magũkoragwo ũkĩaria ũteti mũingĩ na rĩrĩa ũtaratungata mũingĩ waku. Kwoguo failure ya macukuru ma Kieni hatarĩ maũndũ maita merĩ ĩrĩ harĩ wabici ya member of parliament wa Kieni etagwo hanini kega kwa ihinda rĩrĩ. Okorwo nĩ desk gũtirĩ, okorwo nĩ irathi gũtirĩ, rĩu rĩ nĩ tũroria thirikari ĩtũrore, tondũ ona rĩu niĩ ndĩrauga kũrĩ ũndũ ndĩroragia ndona no tũrerwo atĩ ũhoro wa BBI na nĩma nĩ njega, no nĩ atĩrĩrĩ BBI handũ ha kwĩrĩrwo BBI tũgekĩrwo maũndũ rĩ matiambe matwĩkĩre maya, tondũ thukuru ĩno ti ya mĩaka ĩrĩ, yokire hau 1975. Aciari rĩu manyitĩrĩire mara na ngundi makĩhũgĩra gĩthomo gĩa ciana ciao rĩu kĩa kũnyua kagera, amu mũmbunge wao ũrĩa mehokete amanyamarũre nĩ amahutatĩire. Cukuru ĩno yakwo yũke ĩtuĩke ya era ĩno tũrĩ, ĩtige gũtuĩka ya era ĩrĩa ya mbere ya wĩyathi. Now, there are different types of pronouns. Ngĩhuhĩra mũrũri wa Mũgĩkũyũ kuma kaunti-inĩ ya Rware, niĩ njĩtagwo Muigai wa Gathungo.